Mathako ma aruti wĩra a thirikari cia kaunti bũrũri-inĩ Kikoska nĩ mambĩrĩirie thĩinĩ wa kaunti ya Embu kũrĩa mabingũrĩrwo nĩ minista ũtambũrũki wa mavinya thĩinĩ wa thirikari cia matũũra Charles Keter. Akĩaria kĩbarũri kĩa Moi Embu, Keter augĩte mathako maya nĩ megũkorwo magĩteithia harĩ kũmarĩria taranda na gũtũma bũrũri wa Kenya gũthiĩ na mbere gwĩka wega, ũndũ ũnyitĩtwo mbaru nĩ gavana Martin Nyaga wa Mbora ũrĩa nake mũikarĩri gĩtĩ wa baratha ya magavana bũrũri-inĩ. That we continue to nurture and protect this position by constantly improving on our performance and developing a culture that encourages sporting activity. The defense aim is 1, to bring more counties in sporting and cultural activities. 2, promoting national cohesion and integration. Keter augĩte thirikari nene ngwatanĩro na thirikari cia kaunti nĩ iranyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na ivaro cia gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri gũteithĩrĩria ũkũria wa taranda, gũkũ akĩruta rĩtana rĩake kũrĩ atongoria a thirikari cia kaunti 24 iria itegũkorwo ikinyita itemi mĩthako ĩno gũkanyitanĩra na kaunti cingĩ mwaka ũkĩte. The government has invested heavily in sports infrastructure in order to encourage our youth and indeed others to engage in sporting activities. Na nĩguo kũgacĩria mĩthako vamwe na ũndũire bũrũri-inĩ, rĩtana nĩ rĩrutĩtwo kũrĩ thirikari cia kaunti kuongerera kĩgĩna thĩinĩ wa rũhonge rwa mĩthako. I'd like to also urge governors wengine tuweke pesa mingi kwa sports. Let's participate. Let's all participate katika this event and also increase the budget. Tuongeze budget ya culture yetu na sports yetu and also our technology. It is our humble appeal to all counties to take Kikoska as a priority and fund its activities fairly, just like other county programs. I want to urge all participants in this edition to do their best, display their knowledge and skill well. Thĩinĩ wa mũthako wa kũgucanĩria mũkanda mwana wa atumia, avotani a itĩna rĩthiru kuma kaunti ya Kisii nĩ memathĩire pointi 3 cia bata thutha wa kũvota Meru, gũkũ nao Laikipia makĩmathĩra pointi 3 mwena wa arũme thutha wa kũvota Embu. Avotani thĩinĩ wa mĩthako ĩno nĩo makathondeka timu ĩrĩa ĩkarũngamĩrĩra bũrũri wa Kenya mbĩtĩkari cia thirikari cia kaunti gĩtarũrũ kĩa Afrika irathĩro gatagatĩ ka mweri ũkĩte wa December iria igekĩka kaunti ya Uasin Gishu. Vandũ Vainoro TV kuma kaunti ya Embu, mbĩtagwo Peter Mungai.